Nĩtũrangeithi mĩaraho ya ũmũthĩ arĩ tarĩki 21 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Ngĩhoka atĩ mũthenya waku no ũrathiĩ na mbere gũtambũrũka oro wega. Maya nĩ mohoro gĩtaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wambũca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, atongoria a arutwo university-inĩ itiganĩte maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa maramabanga marũrũngane. Makĩaria na andĩki a mohoro maugĩte nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku, makaiga thayũ na matigathũkangie indo cia mũingĩ. At whose hands are we safe? If you are at work and we are doing business, or rather we have our shops there, and the police are not even trying to defend us, how are we going to trust them? And again, we are so saddened because some of our shops, mine in particular, was broken down and it was stolen, and it was so devastating. And we are wondering now what will happen the next maandamano that will be there, that will be on 25th. Niĩ nĩ ngĩamba kwarĩria ciana citũ ndĩciĩre wega biũ. Mũndũ akiuma gwake nyũmba ambeciria arathiĩ kũ. Tondũ ithuĩ aciari, ciana ciona mathĩna ithuĩ nĩ ithuĩ tũraumia ngoro. Nĩ ithuĩ tũrona mathĩna ta aciari, nĩguo aciari. Twarĩrie ciana citũ tũcitare, tũciĩre na nĩ tũkarangĩra biacara citũ. Niĩ nĩ ngarangĩra yakwa. No nĩ ngwamba kwĩra mũthigari ũcio warathire mwana ũcio. Ambecokereria kerĩ, amenye ona akena mũrũ wa nyina, nĩguo katiguo. Nĩ ahĩtirie mũno na twĩra ruo rũingĩ mũno. Kwenda mũnene wa thigari, ere thigari ona nĩ kaba cigĩikarage mĩrango-inĩ tigũteng'erania na andũ a maandamano. Mawĩra maitũ matige gũthũkio, no okorwo matikũrũka mĩrango-inĩ matũrorere mawĩra, ithuĩ no nginya tũkoimĩra. Na niĩ ndikarũgama hau mũrango-inĩ na moko matheri, tondũ ndigũgĩciria no ũgĩeterere mũici oke kuoya indo gĩaku, kuoya kĩndũ gĩaku ũmweterere o mwĩroreire. Mũtongoria mũnene, andũ anene, mũndũ aroya kanua makeranaga badara manyite na ihinda ta rĩu morania atĩrĩrĩ, andũ aitũ mabiacara mao rĩ mangĩteithĩka atĩa matiga. Na Njũgĩ Mũhera, ĩyo yuma riboti ya hũri biacara kaunti-inĩ ya Nairobi, arĩa mokĩrĩire ciĩko cia ũici iria ciumĩragia rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano rĩu magĩthing'ĩrĩria thirikari ya kaunti hamwe na honge cia borithi kũgacĩrithia ũgitĩri rĩrĩa mĩrũrũngano yatabanio. Kwa ihinda rĩrĩ, reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Ndũgamano gatagatĩ ka arutani a thukuru cia secondary na kamĩtĩ ya TSC na ithiĩte na mbere kwĩhanda, rĩu kĩama gĩa KUPPET gĩkĩheana mũkana wa kũiga mĩro thĩ na gũthararia gĩthomo angĩkorwo mĩario ĩgiĩ ngirimiti yao kwambĩrĩria kwa ihinda rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Ũtongoria wa KUPPET ũheanĩte mũkana ũyũ makiuga ũiguano ũrĩa wĩho kwa ihinda rĩrĩ ũrakinya mũthia thikũ 10 ciũkĩte. Rĩu makiuga kĩhoto kĩa makĩria ma arutani 50,000 kĩrĩ kĩgeri-inĩ. The chairman comes from your party, right? The national professional rights and welfare. Examination fee is part and parcel of the basic education, which is supposed to be free and compulsory. So if you remove examination fee, you are actually touching on the Constitution. And I think it's Article 53, which makes education compulsory and free. And therefore, that money cannot be removed. I was already given the mandate to write to the Labour Minister to register dispute, and the letter has gone. That letter has given the minister 7 days to ensure that he processes our relationship with the employer, because that is the only option left for us. We have given the government 7 days to address the issue of collective bargaining agreement, because we don't want our members to be overexposed in the event that there is no CBA beyond 30th of June.
there will be trouble after the lapse of 7 days. Na rĩu waki wa irathi cia kĩrĩu thukuru-inĩ wa Mĩcinda mwena wa Gĩthabai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũtanyĩte kwambĩrĩria thutha wa gũkorwo ũtiganĩirio kwa ihinda iraya kumana na mathĩna matiganĩte. Aciari na arutani makĩaria thutha wa kwamũkĩra taito ya mĩgũnda wa thukuru ũcio maugĩte rĩu ciana iria irathiaga thabarĩ gũthiĩ thukuru nĩ ikũnyihirio thabarĩ ĩyo. Thukuru wa Mĩcinda wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1971 ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo thukuru ũyũ ndũrĩ wahota gũtherema nĩ ũndũ wa moritũ ngũrani na mũno makĩria wagi wa taito, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩtie mĩako mĩerũ. Thutha wa weteri wa ihinda iraya nĩ aikari nĩ makenereirie kũrekererio gwa taito ya mũgũnda wa thukuru ũyũ, kũrĩa mũmbunge wa Kinangop Kwenya Thuku eranĩire gwaka irathi cia kĩrĩu nĩguo kũhũthĩria ciana cia matũũra marĩa marigicĩirie thabarĩ ndaya magĩthiĩ thukuru. Rĩu haha hena taito nĩ ĩraumire mũthenya wa ira. This is a very new title. Mũramĩona ĩno rĩtiratathi huyu ni utonga wanyu uria mugucira. I am going to support you on the issue ya teachers. Hapo niko ndani kuanzia leo na kuendelea. Kwenya nĩ ahinyĩrĩirie arũgamĩrĩri anene a arutani mwena ũyũ gũtigĩrĩra thukuru ũyũ nĩ wagĩa na arutani a thirikari nĩguo aciari matikarike mũhuko kũrĩha arutani. Oho akĩranĩra kũgacĩrithia gĩthomo na njĩra itiganĩte. Na tũkũmĩaka kuma grade 0 grade 0 neno kũngĩhoteka no twage kinya ECD nigetha ciothe cikorwo ci handũ hamwe. Na sub-county director of education nĩ ngwenda ũtũteithĩrĩrie to cukuru nĩ atuĩka registered ko tuona arimũ a TSC you initiate nĩ ngũtindĩkana kũrerwo huko. Na ithuĩ twĩ ta andũ a Mĩcinda nĩ tondũ nĩ tũrĩte thĩna mũnene mũno kuma mwaka wa 1971 tũtũrĩte twĩrirĩirie kuma aciari aitũ hĩndĩ ĩrĩa mokĩte gũkũ mĩaka ĩrĩa ya tene matũrĩte mang'ang'anĩte cukuru ũyũ wa Mĩcinda na arĩ kũgĩa na cukuru ũngĩthomerwo nĩ ciana. Aciari hamwe na arutani nĩ matũgĩrĩtie na gũkenera tabarĩra ĩno makiuga gĩthomo gĩa ciana ciao nĩ gĩkũgacĩra. Nĩ tũkenete mũno mũthenya ũcio wa ũmũthĩ tondũ wa mheshimiwa witũ Kwenya kũrehe taito ya mũgũnda wa Mĩcinda ũrĩa arĩkĩtie gũtũgũrĩra, na ũndũ ũcio nĩ tũkenetie mũno nĩ tondũ nĩ atũmĩte itũra ritũ rĩthiĩ na mbere. Macukuru nĩ mũico wa thĩ tondũ nĩmo matũmaga nginya andũ matuĩke ma president matuĩke ma MP take. Koguo nĩ ageretie mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũthondeka thĩinĩ wa macukuru na nĩ okaga mũno wa gũkĩria itũra rĩrĩ rĩa Mĩcinda. Ciana citũ nĩ igũthomera kuo, niĩ ndĩ cũcũ wa ciana icio nĩ tondũ ciana ciakwa ndathomithĩirie haha na rĩu tũcũcũ twakwa nĩ tuona ha gũthomera. Itũra rĩrĩ nĩ rĩahingũka tondũ nĩ arĩkĩtie kũrehe thitima ĩrĩa gwakana ica ikuhĩ, nĩ arĩkia kũrehe cukuru na rĩu nĩ egũcoka arehe borehole. Kĩribũtĩra Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Na rĩu arĩmi a kahũa kuma society ya kahũa ya Mwĩrũ wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari wa kũmarĩha na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thikũ ithano thutha wa kahũa kwendio, makiuga ũyũ nĩ mũbango wa kũnina society ciao. Na kũringana na arĩmi aya kahũa kao kendagio na ndora na mũbango ũyũ waya gũkorwo ũrĩ wa kũiya mbeca ciao kuona matirĩmenyaga ũrĩa ndora yao ĩcenjanĩtio, gũkũ makĩrutĩra mũkana arũgamĩrĩri ao kwaga kũnyita mbaru mũbango ũyũ. Wainaina wa Kĩarie nĩwe wĩna riboti ĩno. Rĩrĩ thirikari kũgerera ministry ya society ĩtanyĩte kũrugũria mũbango wa kũrĩha arĩmi na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mareganĩte na mũbango ũyũ makiuga nĩ wa kũmauna moko. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka society-inĩ ya Mwĩrũ wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi makĩonania marũrũ mao harĩ mũbango wa thirikari wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahũa kao. Wa biringi na tũkwa mathega ithuĩ tũtemaga ithuĩ na kahũa gaitũ
Kora mugunda ri tuli mato ithuki kawaga itu turathika ri tuje kurukuriku. Kwa matu ko tuje hamba cia thie kure maka ututaithia ati matuka kire thimbu-ini citu. Ni twaraga na ni twaraga bio. Wendia kiro ciaku 2,000 ukaheo i hamwe igagutaithia gaka nyumba yaku kana ukagura kindu na tutũragio nĩ maroni no thĩinĩ wa society twĩna nginya mwekũre sako itũ. Kũringana na arĩmi aya matiganĩire na mũbango ũyũ kuona mamenyerete kũrĩhwo mbeca cia ũira mwetha wa mwaka na makarĩhĩrwo bengi-inĩ kũrĩa macokaga kuoya ngombo. Wendia kiro ciaku 2,000 ukaheo i hamwe igagũtaithia gaka nyumba yaku kana ukagura kindu na tutũragio nĩ maroni no thĩinĩ wa society twĩna nginya mwekũre sako itũ. Arĩmi aya maugĩte mũbango ũyũ waya kũnina thaitĩ cia kahũa kuona mbeca itirĩgeraga kũrĩ thothaitĩ na ũguo mũrĩmi egũtigĩrwo wĩra wa kwĩrorera kahũa gake. Andũ kwĩrwo tũingĩre gĩkabũ-inĩ kĩu gĩa thirikari kĩa DSS nĩ gũthira twathira na niĩ ndiramenya atĩ tũthomete na kahũa na rĩrĩa tũthomete na kahũa ĩkorwo tweragwo kahũa nĩ gold rĩrĩa twatuĩka atĩ rĩu kahũa nĩ ndĩrona gĩthomo thirikari ĩtirenda ciana citũ ithome tondũ kahũa nĩko gatũmĩte tũthome kahũa nĩko gatũmĩte tũkorwo tũkĩgĩa tũkaruta nyeki kũrĩa ng'ombe mũciĩ ũcio aciari ĩgũrĩtwo na kahũa. Ciũria nyingĩ kuma kũrĩ arĩmi nĩ ũrĩa ndora ya kahũa kendio rĩcenjanagio makiuga maraikio nduma-inĩ kuona matikamenya ũrĩa mbeca ciao iracenjanio rĩu makĩrutĩra mũkana arũgamĩrĩri ao kwaga kũiyũkia mũbango ũyũ. Niĩ ndĩrĩ ũmwe ũraregana na DSS na ndikũmĩenda na ndihĩndĩ ngamĩenda tondũ wa rĩrĩ DSS ĩno rĩ yoko rĩ na ĩroka nĩkĩ ĩtararĩ hau mbere twarore tuge atĩrĩrĩ DSS ĩno yoka kũraga ũrĩmi wa kahũa ũrĩa woragĩtwo na rĩu nĩ tũrathiĩte kũriũka na rĩu tũrenda gũcokio o irima rĩu rĩngĩ tũtikwenda na tũtikwenda. Nĩ ithuĩ tũrenda kuga ũhoro ũcio nĩ twaregana naguo mbeca citũ tũrenda ciũkagĩre thĩinĩ wa society citũ o ũrĩa cirokagĩra cioka atongoria maitũ management committee acio nĩmo marĩũkaga magatũgaĩra mbeca citũ tondũ ithuĩ twerire thirikari ĩbũrane na mĩkora ĩrĩa ĩtagwo katero no tũtiamĩrire yoe mbeca citũ. Mwena-inĩ wa arũgamĩrĩri a thaitĩ ĩno ya Mwĩrua maugĩte ona mawoni ma mũbango ũyũ matiatabanĩirio kaunti-inĩ ici na iria ikũragia kahũa na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thaitĩ ya kahũa ya Mwĩrua ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Atongoria a arutwo yunivasĩtĩ-inĩ itiganĩte maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa maramahũthĩra ta ndaraca na njĩra ya kũmabanga marũrũngane nĩguo megunĩke ũteti. Nĩ morĩtie aruna ao arĩa makarũrũngana mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku makaiga thayũ na matikanathũkangie indo cia mũingĩ. We, the student leaders representing universities and tertiary institutions across all 47 countries, rise to make this clear. We are tired of being used, lied to and dumped, tired of being offered stones instead of solutions, tired of being reduced to fuel for someone else's fire. For too long, the youth of this country have been dragged, literally and politically, to fight battles that are not ours. We've been called to riot in the streets, while others sit safely in air-conditioned offices. We will not riot, loot, and ban for anyone, not for power-hungry politicians, not for cowards hiding behind the youth. Our energy is sacred, our blood is not cheap. Comrades, reject. Let us not be used during these demos. Like the other day when you were having demos here in the CBD, we saw the youths were the ones who were deployed to attack their fellow youths. If you're a patriotic youth who really value their country and their fellow youth, that is not something you are supposed to sign up for. Even as we speak today, several meetings have been aligned so that the 25th Gen Z protest that is supposed to be a peaceful procession be turned into political tantrum and anarchy.
That's why we are calling our youth to be vigilant, not to be used by politicians. These people, the forest is just the same. What is different here are the monkeys. These same politicians will again come and they shall again lure us and vote for them. And then whenever they come into office, they will definitely forget us. If the goons that we saw in the streets last week were hired by any politicians, be it the side of government or opposition, that is what we condemn. That's what I'm saying. The youth that were used either by those people whom we feel are in the government, and the youth that we feel are being used by those in opposition. That's why we are saying we are losing focus as a nation now. We are losing focus for this revolution. I know of activists who have been calling and reaching out to us to try and mobilize the youth. If someone feels for this nation and they want to come out to protect and defend this nation, let it be done out of goodwill. Use the 25th of June 2025 to remember the comrades that lost their lives last year, to conduct vigils and to put in prayer the comrades that have been injured and that are still in hospital. Na arume kaunti-inĩ ya Nyandarua makiria anake aria marahikania na mukirite motaro kuma kuri athuri na atongoria a kanitha niguo gwithema ngucanio cia kimucie, njuragano na unyitani wa kiahinya, arume kwĩita gatagati-inĩ ka mathĩna mangĩ maria maramatuga. Mũbango ũrĩa ũharĩirio nĩ mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau. Mwangi wa Wawĩra niwe wĩna riboti ĩno. Ica ikuhĩ kaunti ya Nyandarua ikoretwo ĩgĩtũngwo nĩ ciĩko cia gũtua nda, arume gũtũngia endo ao ngero cia magigi, arume kwĩyũraga, gũtabania ciĩko nyingĩ cia wagarari wa watho na gũtũma maikio ngono nĩ maabitha a borithi. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau gũthugunda rĩciri rĩa gũthiũrũrũka na gũcokanĩrĩria anake na arume matũũra-inĩ matiganĩte, na thutha ũcio makarĩrio nĩ atongoria makanitha, atarani na athuri nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ici gũthiĩ na mbere. Na programs iria nyambĩrĩirie gũkũ Nyandarua cia kwaria na athuri nĩgetha tũerewane mathĩna marĩa mangĩkorwo namo marĩa maratũma ciĩko iria cironeka cia ũragani cia kwĩita cikĩoneka. Ũguo nĩ ihinda tũrathiĩ narĩo na mbere na tũkarehe andũ mamarĩrie na marie onao mauge mathĩna mao marĩa menamo. Faith augĩte harĩ bata kũgitĩra ngero ici na njĩra ciothe, amu nĩ iratũngio atumia na airĩtu, na arume nĩ marabatara kũmenya itemi rĩao harĩ kũnyitĩrĩra bamĩrĩ nĩguo ikũre na wendo na ũnyitanĩri. Nĩ gĩkeno gĩakwa rĩrĩa ndĩramarĩria, rĩrĩa ndĩrarehe andũ maramarĩria makiuma mũcemanio ũyũ marauma marĩ andũ akenu mena renewed hope atĩ rũciũ rwao nĩ rwega na rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Athuri aya maranidio tu kwĩrwo nĩ mendetwo na atĩ nĩ marecirio na magakorwo atĩ nĩ maronio atĩ na thirikari nĩ ĩrameciria. Atarani, athuri na atongoria makanitha mahinyĩrĩirie ũnyitanĩri wa honge ciothe nĩguo kũrũa na mathĩna maya, amu maratiga ciana nyingĩ na maithori thutha wa aciari ao kũragwo. Na nĩ passion nene mũno ya gũthondeka mĩthingi mĩega ya anake, athuri, na nĩkĩo nĩ ndĩrutĩire thĩinĩ wa mweri ũyũ tũraria ũhoro wa mental health awareness, tũgatageti twarie na athuri tondũ tũngĩrora statistics nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno marĩa magũmĩire athuri mĩciĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, mbere magatuĩka a kwĩruta mĩoyo kana kũgera ciana ciao ngero kana atumia. Ihinda rĩrĩ kũgarũrũkĩte mũno, makanyua macohi ona mageka maũndũ marĩa matagĩrĩire, ona kũiya, ona kũragana. Koguo tũngĩhoya Ngai acokie rũĩ mũkaro kũrĩa twatũraga tũheagwo kĩrĩra nĩ aciari aitũ na tũgakĩigua. Mahinyĩrĩirie kũnyitĩrĩrwo gwa ciana cia tũhĩĩ na kũmahe ũreri mwega nĩgetha makũre marĩ na ũhoti wa gũtua matua mega na kũng'ethanĩra na moritũ ma mũtũrĩre nĩguo kũgĩa na njiarwa irĩ na ũtiganu. Rĩrĩ na ware mamũkĩrĩte motaro maya matũgĩrĩtie mũbango ũyũ, makiuga nĩ mahingũkĩte meciria na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na tukimurika riboti ĩngĩ, rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria kaunti-inĩ ya Kiambu,
ateti makiariria mithingi ya ite iria makenda kuhuranira githurano-ini kia mwaka wa 2027. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi aroria ateti gwikirira kuhingia ciiraniro iria merire muingi handu ha kuma rikia iria-ini ria kiuteti ihinda-ini ria kuruta wira. Reke twamukire riboti yo kuma kuri Mathew Ndung'u. Atari kuraya kuma Mathew Ndung'u egimainie na ndumiriri kuma kuri gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi egie gukorwo akiuria atongoria kaunti-ini yo mekirire utungata kuri muingi handu ha gukorwo magikirira uteti thiini wa kaunti iyo. Ni tugukorwo tukiamukira riboti yo kahinda gatari kuraya. Gatha muno makiria ni gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Riboti makiria na mohoro makiria ukumamukira thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira. Hau niho tugukorwo tugitiriha mohoro maitu kwa ihinda riri. Mutauri witu na ndere ya Shiko Auma Nyambura wa Wamusha nditagwo Mubi wa Shige tindia ithayo. Meme TV, Muthegi Waruriri. My fans, the FIFA Club World Cup is live on SuperSport. Goals like Messi, Mbappe and Haaland are in. Fans and fanatics from every continent are in. 32 of the biggest teams in the world are in. Every goal, every save, every moment of skill. All 63 games. Live. Reconnect now and enjoy an upgrade on us for more content. We've got you. T's and C's apply. Offer valid from 16th June to 31st July. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhood Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project cingũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza Tune one